James Nyoro erega kuheana kimenyithia ngathĩti-inĩ ya thirikari akienda gutabania mogaruruku ma ndundu ya maminista a Kiambu ĩrĩa yombĩtwo nĩ ngabana Ferdinand Waititu na kuhetũkio nĩ mbunge ya kaunti. Maminista arĩa marongoreirio nĩ Kigonjenga wa kigina na mibango, ũrĩa Nyoro aratanyite guthamiria ministry-inĩ ya wonjoria, thothaitĩ na ugendi, nake minista wa rũhonge rũrũ Kang'ethe athamirio gwa kigina na mibango. Nĩ ikinya rĩrĩa Marion Njoroge mũikari wa Kiambu wang'etheire igoti-ini akiheana itumi itiganĩte harĩ hamwe na atĩ Nyoro arahũthĩra mahinya atahetwo nĩ gatiba gutabania mogaruruku macio, ikinya rĩrĩa arauga nĩ rĩgũthararia ũtungata kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu igoti kũhetũkĩra jaji Onesmus Makau niriathite Nyoro ndakahutie mũthingi ũrĩa ũmbĩte ndundu ya minista kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu kinyagia ciira ũcio ũgathikĩrĩrio tariki 2 mweri wa 10. Nyoro akoretwo akĩenjera mĩri kaunti-inĩ ya Kiambu kwa ihinda rĩratĩmĩra mĩeri 2 rĩu thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa kaunti ĩyo kwa ihinda thutha wa igoti gwatha ngavana Ferdinand Waititu ndagacoke wabici-inĩ ya ngavana wa kaunti ĩyo kinyagia ciira ũrĩa ũmũng'etheire wa ungumania ũgathikĩrĩrio. Nyoro akoretwo akĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ma-MCA a kaunti ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.